Kanitha rugamani, kanitha turugame tuine rwimbo rwa screen-ini. Tuine rwimbo ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru. Tigai gũcũnga. Ndũgakome toro. Arauka narua. Wacũnga ndũgũkorererwo. Nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge. Ndũgakome toro. Arauka narua. Wacũnga ndũgũkorererwo. Nĩ mũthĩ wa cira. Paũlũ na Sila makĩũkorokora matietĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Ndũgakome toro. Arauka narua. Wacũnga ndũgũkorererwo. Nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩhang'o ya thĩĩno. Gĩkeno gĩothe nĩũkahe nawe wakinya igũrũ. Ndũgakome toro. Arauka wacũnga ndũgũkorererwo. Nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtooria tũkaine na araika tũtongoretio nĩ Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake. Ndũgakome toro. Arauka wacũnga ndũgũkorererwo. Nĩ mũthĩ wa cira. Ngai ũguo nĩguo tũiga atĩ tũtikwenda gũkorererwo. Twarũgama mbere yaku Mwathani na nĩgetha tũkũhoe tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ĩno. Twambanĩrĩrie nawe, tũtwarane nawe gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro. O rĩĩtwa-inĩ rĩaku nawe Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Ũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Tũgerere njĩra cia watho wake ũrĩa athanĩte. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru, nĩwe gũtũkirĩra mehia maitũ. Ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyerere mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na mũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ rĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe na kũmũgatha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ
kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha tuge mohoro na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitini kia Ngai kine unene kia Ngai o iguru ni tuge u wothe tugaturua tamburi ciurite niturumirie maundu ma ngoro citu ona meriria macio nitwitie mathani maku matheru tutikite mano twagirirwo ni gwika na itukite mano twagirirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithue hia nyameriku ngaikira ya mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria wereire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure igocagwo amen. Mwathani witu Yesu Kristo uliotenda mundu mwihia kwe no makiria niendaga atige waganu wake nigetha ature muoyo ningi uria wahaire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciere andu ake aria maherete ni makirirwo mehia mao na mehererio mo niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio rekei tumuthaithe twi hamwe ithuothe nigetha atume tuhere nama ningi atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no handu haha turi muthenya uyu wa kama mangituika ma kumukenia na ningi atume mithire ya matuko maitu maria matigarite ituike miagiriru na mitheru getha matuko maitu mathira duothe tukona gukena gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu ojale ringi baba jekera roho mutheru atheragie ngoro yakwa na ujikire hinya weru na ujikire hinya mweru. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we niwika guku thi o ta uria wikaga ku iguru na utware mehia maitu o ta uria twagira matwehagia na ndugatuma no gutonokagia uruini ni uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumura iromo citu Ngai yo gutuhonokia ithe witu arogocwo ona murio ona ro mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gwatarie riu na uria gwatuika hingo ciothe gocai mwathani kwaya tutongorio na venaitio ya ukenda ukani tuinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia
nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũkĩra ngai ciothe, ciana ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩtuĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ikale thĩ tũigue mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Thaburi 78, twambĩrĩrie hau 5, namba cia kuona na ihenya cia magũrũ-inĩ nĩ 702. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ muonete tũnyitanĩre, nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa ahandire harĩ nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu, akĩũtua kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ gwatha athire maithe maitũ atĩ maũndũ macio mamenyithie ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmenye
ocio ciana iria irĩciaragwo nacio ciarahuke kwĩra ciana ciacio, nĩgetha itue Ngai mwĩhoko wacio na imenye gũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mũrungu, o tiga o kũrũmia irũmagie maathani make. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona marũa-inĩ ma Paul kũrĩ Akolosai 2 twanjĩtie riu wa 6 tũkinyie hau 12. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathaara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na matirũmanĩrĩire na Kristo. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, o rĩo rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho nĩ gũtũthomera wega o mathomo macio merĩ. Rũgamai tũrore mũtharaba tuuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩombwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, igũrũ Mwathani, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra matwehagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima
athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokie andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ wa matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ke itũthomerwo thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa itandatũ thutha wa ũtatũ, reke tũhoe. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega, makĩrĩte kũmenya kwa andũ, itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku witũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya gatatũ, na nĩyo Ngai atũhe wega, tũkũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie tũgakinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twakinya hau, ngwenda gwĩta handũ ha praise team, gwĩta kwaya yambe matũhe rwĩmbo rwao.